Akiaria na andĩki a mohoro, Meitai nĩeranĩire kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Kabii na kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ kao gwa kahinda karĩa gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ĩno. Tumeunganisha Olkilorok, tumeitoa mahali iko, amekubali kuja pamoja nazi, kuchanganyika pamoja nazi, kwa sababu chama cha Masai Council of Elders ndio registration group. Kwa hivyo tumesema kutoka leo tumeungana, tumekuwa kitu kimoja katika kaunti ya Narok. Handũ-inĩ hao athuri aya nĩmaugĩte kwamũrwo kwa Meitai gũkĩte thutha wao kunanĩra njũng'wa na kuona harĩ na ũhoti wa kũnyitithania rũrĩrĩ rwa Kabii gwa kahinda gaka. Saa hii tumesikizana, umeona wamesalimiana na tumesalimiana, tumesema Council of Elders, Masai Council of Elders ndio genuine. Ningĩ nĩmaugĩte njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya ũtongoria nĩmameninĩte na kuga rũrĩrĩ rwa Kabii rũraria na mũgambo ũmwe. Tumesema kutoka leo tumeungana, tumekuwa kitu kimoja katika kaunti ya Narok. Hatukupeana viti, tumebakisha nyuma mambo haya ya viti ili tuite wengine zaidi yetu, tuwe na quorum mzuri kwa kila ofisi. Ona kũrĩ ũguo, athuri aya nĩmaugĩte nĩmekũnyitanĩra na thirikari ya Uhuru Kenyatta ona thegia ya Raila Odinga gũtwara cira igoti-inĩ wa kũregana na ũhotani wake. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci Wanjane.